Macambĩki matigĩtwo na ndathi cia gĩkeno magĩkũngũĩra njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Gakundi Komũ ũĩkaine ta Samido hamwe na mũini wa nyĩmbo cia mataro na cia kũgoca Ngai ũrĩa ũbatithĩtio ta awa nĩ arũmĩrĩri ake mũini Mũigai wa Njoroge. Na over the weekend nĩ kũrarĩ na show nene mũno ĩrĩa ya performed hamwe on stage kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Embu na gũtiga mbugĩrĩrio cia gĩkeno kũrĩ macambĩki ao o nĩ kũrũmĩrĩra kĩũndũ marekire me hamwe na gũcanjamũra bũrũri mũgima, harĩa mararĩ na fire session ya kwaria ciĩgiĩ atumia ao a mbũri kana atumia ao a mbere na njĩra ya gũcokanĩrĩria na rwĩmbo Banta ya Samido na Mũigai wa Njoroge, na seemingly nĩ rwĩmbo mafans matarerĩgĩrĩire makorwo makĩina. Ĩndĩ these two nĩ marerutanĩirie mũno on stage magĩtonyania kara ritho na kũrutania ndeto cia atumia ao for the very first time on stage na mbere ya mafans mao, harĩa Mũigai aragĩikĩirie Samido Banta ya mbere akĩmwĩra niĩ nĩ ngũinũka nĩ njetereirwo nĩ aka akwa. Samido akĩmũcokeria na kũmwĩra githĩ ũmwe ndorire na as you know aya nĩ mahuananĩtie ndeto cia mĩciĩ yao, kuona ta aini megatũ na mena following nene. Mũigai nĩ atigirwo nĩ mũtumia wake wa mbere Njeri wa Mũigai nĩ ũndũ ũrĩa Njeri aubũrire nĩ kwagithio tayo thĩinĩ wa kĩhiko kĩao polygamous. O nĩ thutha wa Mũigai wa Njoroge gũikia mũtumia wake wa kerĩ na ũrĩa makĩrĩ nake Queen Stacy, harĩa onake Samido similarly nĩ atigirwo nĩ mũtumia wa wĩthĩ wake Indi Nderitu ũrĩa woire twana twake na magĩthamĩra bũrũri wa US, harĩa tuonete Samido agĩthiĩ kũ reunite nao. No ĩndĩ Indi Nderitu ndarĩ agĩgenyũra mũrũgamo wake wa kuga ndarĩ ihingo agĩtĩkĩra gũikara kĩhiko-inĩ kĩrĩ na mũtumia ũngĩ. Na going on na Banta ĩno ya Samido na Mũigai wa Njoroge, harĩa Mũigai went ahead gũcokeria Samido thutha wake kũmwĩra mũka ũmwe wake nĩ orire. Mũigai akiuga ndirĩ ndatemoka nĩ gũthama mathamaga. Mũigai agĩthiĩ na mbere kuongerera mũraini ũngĩ kwĩ Samido akĩmwĩra githĩ ndwatigirwo o rĩrĩ waingĩhia mũrĩo. Githĩ ndwatigirwo o rĩrĩ waingĩhia mũrĩo nĩ ngũgĩra ira. Banta ĩrĩa ĩtuthũrĩte mĩtheko kũrĩ mafans mao aya makĩingĩrana wega kũgera atumia ao, harĩa Samido brought in a fire comeback agĩcokeria Mũigai na kũmwĩra morire na ndege no waku orire na nduthi. Morire na ndege no wakurire na nduthi nĩ ngũgĩra. Woima Samido akĩingĩra Mũigai wa Njoroge live on stage na kũmũrutania ciothe. No ĩndĩ Mũigai wa Njoroge nake ndarĩ nĩrĩ agĩikia comeback yake na kuga wakona ingĩmwenda ingĩrũgĩra gatuthi acoke mũciĩ, waku ũngĩmwenda no nginyagia ũcenjie visa. No ĩndĩ ona thutha wa Mũigai kũhũmithio na kwĩnguta on stage, Samido nĩamumagarĩtie na kũhinga Banta ĩyo na ciugo ici: nĩ ndathũkũmire mũrĩmo no ta gĩcagi.